ya kanitha wa Victor Kanyari ikwambiriria thaa ici. Whenever you mention the Lord's store, you touch the heart of Bishop Ben. Na tondu ni agweta haha, oiga ni akwambia ikumbi mariu igirwo niri no ngoka. No na kene ndiramugwatirie and know that you get going on. That's how you make it very serious. That means farafareno yothe toa eko farafareno ngaragu ni akatea susu akuru akwa aria maumaga rwai riu to nginya uke guku thiaga gwa Kanyari ukoya mutu atiguo susu akwa aria maumaga Njiro riu matigokage guku weekday magathi kwa Maina wa OTC. Imagine tungiihuria the Lord's store bururi uyu wa Kenya ati okanithe koragwo na ikumbi riu tiria kanithe no kana kanithe ri ingi riria muciari witu wothe wanaciara mwana ndakanararire. Wala Yesu atukuze. Kama kanie nyendaga uguo nie ngiona kanitha ciothe cina Lord's store riu no njitikirie Ngai anjoe na mwiri ta Enoko hinya ura ndina guo ndigire gatuthu etiguo tondu riri. Gospel is about touching souls and changing lives. Na riu the Lord's store yaku irambiriria guku uthina mutu ucio no gatwikirira video ukiheana uthie gwaku uhe cucu aria kurunyonaga kuu umere officially the Lord's store ni ajia. Riu kuma hau na weru wikire kio wikirage mutu na riria waga ukahoya nigetha andu aitura riu no menye ungihigura the Lord's store ni ndirabatara kanitha na hau choka. The Lord's store kiri kanitha muiganu wa Gatiba kana neta mweshimiwa wa Cera uyu niwe mweshimiwa witu wa guthukio itura riri na nioi itura riri wira uria ndimurutagira na nikio ramuona one mweshimiwa aikarita hau tondu cucu akuru ameraga thie kwa Bishop makare nake ona kindu akandehera ni anjoyagira ciana agathomithiria na riu ona tha ici ino college turaigire haha no ararumirira kuona agututeithia atia. Asante sana mheshimiwa wa Cera na ufikishe salamu zangu kwa mheshimiwa GK. Ngoro yakwa ndikaiganira itahutetie ngoro ya mundu. Bwana Yesu atukuzwe. Wapi ule kijana tulikutana na yeye Garden City? Nilimwambia akuje leo. Kuna kijana nilikuta Garden City. Good. Kuja vile unaendaka kazi. Enda ukuja vile unaendaka kazi. Na uharakisha. Sitaki kuchukua masaa mengi. Although umefira ya fatairadha kiloira. Na asa no tutongoretie mwathani arogocwo kirai ni ndiramenya ni turahurirwo no nginya mutinde mukio Chelsea toro ni raumire draw ni muraria na Man U to ni kahuro ithatu rucio ri muraga kwaria icio niki murenda teriru onjigwe mukihinyiriria kwanja ni maigwa nderwo thie thiguku Dubai ni ndi ati ni nyingire ndege koni andu uguo magicera tauni ene ndiragura ngari ya gutwara irio micii mwakihe mbia mutia mbia ndiragura saa ndi turamihoera ithe mutia ndeithia kugura mwihurira irohimeni bas. Sasa unga imeretwa rekeru twambiririe the Lord's store ya choka turamiambiriria guku mu Bishop na tirucio ona kabanduga mende mwe kirathimo muinuke. Bwana Yesu atukuzwe. Eni mutu igaha
Wapi yo ingine? No menye the road store. Ndikiragwo mutugi, ikiragwo Kavagara. Dikana igwe mutugi kou. Okorwo ti Kavagara ni mwivoko. Riu okorwo ti mwivoko ni raha premium ngano. Riu Kanyari kuma umuthi ona wewe brand ambassador wake wara Kavagara. Kwaja etiguo kwaja na Kavagara twikiraga nguo ta ici wina cio. Na thiko ici mundu uragutumira nguo ni aragutumira wega. Tena na wewe urakiri mundu ungi. Lakini si Kanyari amekuwa mtu mzuri sana siku hizi. Si amejipackage vizuri. Ni riu kila tanie ona ndagiririe maundu ria ndakirire. Ndakira niguo maundu makwa mokire wega. Tena andu mona gona nita taitakaona mwili mwega. Sasa kuanzia leo kanisa la Salvation Healing Ministry linaloongozwa na Prophet Dr. Victor Kanyari officially wameanza the Lord Store. Na kwa sababu mimi ndio brand ambassador wa the Lord Store, sasa Dr. Victor Kanyari the Lord Store inaanzaga na unga. Kwa hivyo pokea hii uende uanze na hicho kibali na neema hiyo ikufuate in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Kwa hivyo watu wa Prophet Victor mutachukua hii muweke kwa gari. Ikobe nitwamugwatia thini wa ritwa ria Yesu. Wapigieni makofi. Huyu kijana akuje. Kuja. Huyu kijana alinifurahisha sana. Mwanake one arangenirie muno. Na nio agicoka o nyumba ringi. Agicoka nyumba ringi. Nake Elisha akimuria atiri. Elisha akimuria atiri. Uma ku Gehazi. Gehazi umaku. Nake Gehazi agicokia atiri. Gutire kundu nguthiete mwathi wakwa. Igwe ahenia Naamani. Na acoka riu athie kuhenia the right person. Nake Elisha akira Gehazi atiri. Ithe roho wakwa nduma hariwe. Na githĩ roho wakwa ndũgũtwaranĩte nawe. Riria mundu ucio oimire ngari-inĩ yake ya mbarathi ya gutunga. Naamani acuka ngari ya gutunga roho wakwa very clear. Anga rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwamũkĩra mbeca nĩguo mĩgũnda ya mĩtamaiyũ na ya mĩthabibũ, ng'ondu, ndegwa na ndungata. Ũguo Gehazi wetongia na andũ ariene. Niĩ ndarekereria Naamani nigetha ũgoci wothe ũcokerere Ngai ta ũrĩa ndonirio nĩ Elija. No were wathie gwĩtongia na circumstance ya Naamani ĩrĩa yuma ĩrehere Ngai ũgoci. Tondũ ũcio rĩu mũrimũ ũcio mũru wa ngothi wa Naamani, mũrimũ ũcio uma na Naamani niwe ũgũcokerera Gehazi. Mũrimũ ũcio nĩ waku rĩu na ũgũtũũra naguo hamwe na njiarwa ciaku hĩndĩ ciothe, na towe nginya njiarwa ciaku. Nake agĩkiuma hau harĩ Elisha, mwĩrĩ wake wĩiyũrĩte mũrimũ ũcio mũru wa ngothi ũkĩerũha o ta ira. Some of the mistakes will cost a full generation. Missing your destiny is blocking others from entering into the destiny. Koro mutumia ni oragire mami akaire tu kanini. Ndangĩingĩra destiny tere niĩ njikaire. Aingĩra destiny ni kũmenyerera destiny. Praise the name of the Lord. Tori ũcio ũngĩ ũramenyerera ũ nĩgetha ũgatonya kũrĩa agatonya. Maandĩko maroiga Gehazi akiuma hau akuĩte mũrimũ na akĩũtwarĩra njiarwa ciake. He mahĩtia ũngĩka thaa ici ma cost a whole generation. Watch well. When you meet the right people, behave like the right person. The destiny will never allow the wrong people. Destiny ndegetekeria mundu muru. Nikio muonaga nginya wanasiasa amwe ekaga campaign kume kahi na agakua tari ikarira gite-ini. Ngai ndangĩtĩkĩra. Tondu Ngai nĩamenyaga ũyũ waingĩra mũrimũ ũrĩa naguo wa mango ũgũ cost generation. Kana nyumu tuwe mwanasiasa wakwa nyu ekete campaign ciothe iria muĩ. Adaingĩraga. Amwe nĩ kũgirio nĩ Ngai.
Bwana Yesu atukuzwe. The wrong people will never access destiny. Haya. Aturama kani andu amwe makuherere muturire-ini mutiari muingiranie nao destiny. Hey. Bwana Yesu atukuzwe. There are people mutakiingira nao destiny ginya magakweherera. Elisha na Elijah matingiathianire na ngari cia mwaki. They had to part ways. Bwana Yesu atukuzwe. Ni ndamwitikiria kuma umuthi mwehererwo ni andu aria mweohithanitie nao na ni magiragio tonye destiny-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko maroiga Elisha agigikua. Hinya uria ari naguo akiaga mundu wa kune. Niki alignment yake thutha hokire mundu wrong. Acost generation na atinithia succession ya prophecy. Praise the name of the Lord. Hinya uria wari na Elijah watigirwo Elisha. Wa Elisha wathie tiri-ini o tondu tu ni hagire mundu muru thutha. Ndamuthaitha ciana cia Ngai, itikirai kwagira mutikanarenge undu mwega uria uthiaga na mbere. Maandiko maruga Elisha agithie mbirira-ini na hinya wake ahutagio ni andu akuo magokira. Hinya ucio wari utigirwo Gehazi ahutagia andu makariuke muoyo. The cycle was cut short by the wrong people. You need the right people into your destiny. Ngai arogubangira andu aria magireire raini-ini ya kuriororete. Na angikona uru mbere agakuhitha. Ngai ona kaba akudire no ndagagutonyie ugwe moko-ini maria me moru. Ndahoya we na njiarwa ciaku mutikana kuithio mangu ma Naamani. Ndahoya we na njiarwa ciaku mutikana kuithio mangu ma kwaga gu succeed. Ndakoera we na njiarwa ciaku mutikanone uru na ungigathie kuona uru Ngai akamuhitha. Rugamai na maguru manyu. Nducenjagia iromothe ona rucio imera nicenjagia no we nducenjagia andu ni macenjagia no we nducenjagia sina agutora tene na tene urusoro gosago
gũtũũra tene na tene ndũcenjagia ira mũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ nĩmacenjagia nowe ndũcenjagia nĩrekuo no gũtũũra tene ndũcenjagia ira mũthĩ ona rũciũ imera nĩcenjagia nowe ndũcenjagia andũ arĩa tuonaga nĩmacenjagia nĩrekuo no gũtũũra tene na tene. nataka ushike mikono miwili ya mtu ila mwathani mundu uyu ndakanahitie destiny ila ngai mundu uyu nyitite moko make ndakanahitie gugatonya kiraniro-ini gia kirathimo andu amwe tutindanagia nao mageragira ruo na tio mehirie ni Gehazi ainukeirie mango andu matariho akihia ira mwathani ndaguthaitha mundu uyu nyitite moko ndakanakorerwo ni ũru ihĩtio ni mundu ungi ndakanakorerwo ni mango magethetwo kuria we atari ira mwathani ndaguthaitha mundu uyu munyitithanie na moko ma andu aria magiriire mundu uyu munyitithanie na moko maria matakamũgũithia gũtonya destiny-inĩ ya kanitha wa Victor Kanyari ikwambĩrĩria thaa ici. Whenever you mention the Lord's store, you touch the heart of Bishop Ben. Na tondu ni agweta haha oiga ni akwambia ikumbi mariu igirwo niri no ngoka no na kene ndiramugwatiria enyo na tugekora ni sasa hivi kina gari ndio serious ndio yakana pale. That means farafareno yothe toa eko farafareno ngaragu ni akatea susu akuru akwa aria maumaga rwai riu to nginya uke guku thiaga gwa Kanyari ukoya mutu atiguo susu akwa aria maumaga Njiro riu matigokage guku weekday magathi kwa Maina wa OTC. Imagine tungiihuria the Lord's store bururi uyu wa Kenya ati o kanitha koragwo na ikumbi riu tiria kanitha eno kana kanitha ria ngi niria muciari witu wothe wanaciara mwana ndakanararire. Bwana Yesu atukuze. Tamakanie nyendaga uguo nie ngiona kanitha ciothe cina Lord's store riu no njitikirie Ngai anjoe na mwiri ta Enoko hinya ura ndina guo ndigire gatuthu etiguo tondu riri gospel is about touching souls and changing lives. Na riu the Lord's store yaku irambiriria guku uthina mutu ucio no gatwikirira video ukiheana uthie gwaku uhe cucu aria kurunyonaga kuu umere officially the Lord's store ni anjia riu kuma hau na we wikire kio wikirage mutu na riria waga ukahoya nigetha andu aitura riu no menye ungihigura the Lord's store ni ndirabatara kanitha na hau choka the Lord's store kiri kanitha muiganu wa Gatiba kana neta mweshimiwa wa Cera uyu niwe mweshimiwa witu wa guthukio itura riri na nioi itura riri wira ria ndimurutagira
na nikio ramuona one mheshimiwa aikarite hau tondu cucu akuru ameraga thii kwa bishop makare nake ona kindu akandehera ni anjoyagira ciana agathomithiria na riu ona thaici ino college turaigire haha no ararumirira kuona agututeithia atia. Asante sana mheshimiwa Wachera, na ufikishe salamu zangu kwa mheshimiwa GK. Ngoro yakwa ndikaiganira itahutetie ngoro ya mundu. Bwana Yesu atukuzwe. Wapi yule kijana tulikutana na yeye Garden City? Nilimwambia akuje leo. Kuna kijana nilikuta Garden City. Good. Kuja vile unaendaka kazi. Enda ukuja vile unaendaka kazi. Na uharakishe. Sitaki kuchukua masaa mengi. Although umefira ya fatairadha kiloira. Na asa no tutongoretie mwathani arogoco. Kirai ni ndiramenya ni turahurirwo. No nginya mutinde mukio Chelsea toro ni raumire draw ni muraria. Na Man U to ni kahuro ithatu rucio ri. Muraga kwaria icio niki. Murenda atiru onjigwe mukihinyiriria. Kwanja ni maigwa nderwo thie thigo ku Dubai. Ni ndi ati ni nyingire ndege ngone andu uguo magicera town ene. Ndiragura ngari ya gutwara irio micii. Mwakihe bia, imutia bia. Ndiragura saa ndi turamihoera. Ithe mutia ndeithia kugura. Mwihore irohe meni. Bas. Sasa unga imeretwa. Rekeru tuambiririe the Lord store ya choka. Turamiambiriria guku mu bishop. Na tiro ucio ona kabandoga mende mwe kirathimo muinuke. Bwana Yesu atukuzwe. Eni mutu igaha wapi yo ingine no menye the road store ndikiragwo mutu ungi ikiragwo kabagara dikana igwe mutu ungi ku okoroti kabagara ni mwivoko riu okoti mwivoko ni raha premium ngano riu kanyari kuma umuthi ona wewe brand ambassador wake wara kabagara kwaja etiguo kwaja na kabagara twikiraga nguo ta ici wena cio na thiko ici mundu aragutumira nguo ni aragutumira wega tena na wewe urakiri mundu ungi lakini Sikanyari amekuwa mtu mzuri sana siku hizi, si amejipackage vizuri ni riu kira tanie ona ndagiririe maundu ria ndakira niguo maundu makwa mokire wega tene andu monaga ona nita itakona mwiri mwega. Sasa kuanzia leo kanisa la Salvation Healing Ministry linaloongozwa na Prophet Dr. Victor Kanyari officially wameanza the Lord Store. Na kwa sababu mimi ndio brand ambassador wa the Lord Store, sasa Dr. Victor Kanyari the Lord Store inaanzaga na unga. Kwa hivyo pokea hii uende uanze na hicho kibali na neema hiyo ikufuate in the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Kwa hivyo watu wa Prophet Victor mutachukua hii muweke kwa gari ikombe nitwamugwatia thini wa ritwa ria Yesu. Wapigieni makofi. Huyu kijana akuje, kuja. Huyu kijana alinifurahisha sana. Mwanake one arangenirie muno na nio